Mũini ũrĩa ũĩkaine ta Ngaruiya Junior kana ta ũrĩa andũ aingĩ mamũnanagia The King of Kĩgoco, na oho nĩerĩga gũkorwo na igongona rĩa launch ya album yake ĩrĩa rĩrekĩkĩire Gatundu Stadium. Kaĩ rĩu agĩtigĩte andũ aingĩ mamakĩte na gwathamia tũnua. Ũũ nĩ thutha wa Ngaruiya gũkorwo agĩthiĩ igongona-inĩ rĩa Sami K rĩa gũcokia ngatho na rĩrĩa rĩrarĩ mwena wa Ruiru Stadium, na thutha wake kũheo kanya ga kũina nĩ ũrĩa ũratabanagia igongona kana MC, na ũrĩa ararĩ MC Jimmy Kajim na Muthee Kĩhenjo. Ngaruiya Junior arĩkia kũina ndanenda gũcokia kamero kũrĩ MC, ĩndĩ araingĩrire na kwambia kũ MC na gũthararia mĩbango ũrĩa ĩrarĩ. Thutha ũcio MC Jimmy Kajim na Muthee Kĩhenjo matingĩretereire kuona gĩconoko gĩkĩ gĩgĩthiĩ na mbere, ĩndĩ o thutha wa kuona ũrĩa Ngaruiya eka, no kwĩyumĩra maraumire na mũndũ arathiĩ make. Rĩu kaĩ Ngaruiya Junior aratigirwo kĩharo, aratwarithia na mbere igongona na kũrĩrĩkia. No ona kũhana ũguo, andũ aingĩ na mũno makĩria mwena wa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ mathiĩte na gũkũmithia gĩko kĩu, makiuga Ngaruiya Junior ndaragĩrĩirwo nĩ gwĩka ũguo, kuona he arĩa marahetwo wĩra ũcio. Ta mũndũ ũgwĩtwo Kĩhuria wa Ndorongo arathire mũtambo-inĩ wake wa Facebook na gũkũmithia gĩko gĩkĩ, kũrĩa arandĩkire arauga, Ngaruiya, hii kiburi itakumaliza. The event was not yours. Na kuma gũkũ kwa Nyarari ya Mũrang'a no tũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia marĩa marathiĩ na mbere na kũhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ na mũno makĩria gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Nĩ ngatho.